Amemba kĩama kĩa endia ndawa bũrũri-inĩ nĩmokĩrĩire ikinya rĩa kwenda gũcenjia watho ũrĩa wĩkĩrĩte mĩmera ya mũgũka na mĩraa gĩkĩro-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia kumana na gũkorwo cirĩ na caffeine na caffeinol, makiuga rĩrĩ nĩ ikinya ũgwati mũno kuona ona kĩmabũrũri mĩmera ĩno ĩkĩrĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia. Arĩa marenda watho wa ndawa cia kũrebia wa mwaka wa 2024 ũcenjio marauga caffeinol na caffeine cieheranio na ngurubu ĩno nĩguo kũhingũra thoko ya mũmera wa mĩraa makĩria, mũmera ũrĩa ũheaga makiri ma mĩciĩ ũboco wa mũthenya icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. The bill argues that the classification of these substances as a psychotropic by the National Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, which is NACADA, negatively impacts the market for Mira, despite the government efforts to boost the sector. However, we as the Pharmaceutical Society of Kenya strongly oppose this amendment, and we argue that it contradicts both the Kenyan Constitution and the international conventions to which Kenya is a party. Ĩndĩ amemba rũhonge rwa endia ndawa bũrũri-inĩ nĩmareganĩte na ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ mũbango kũhingũra mũrango wa tũrĩa nĩmegũthondekagĩra kemiko iria ciumaga mũmera-inĩ ũcio iganda-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri no kwĩhĩrĩria ũhũthĩri mũru wa kemiko ĩyo ta ndawa ya gwĩkenia. The next thing that will happen is to have companies worldwide making synthetic models of the same and bringing those synthetic models to our country and all the other parts of the world. That is not what we want, because if that one happens, even the economic aspect that we were thinking about before, the ones that are driving the movers of this bill, they will not be achieved at all. Morĩtie thirikari gwĩtĩkĩria watho ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ ũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra nĩguo kũgitĩra Kenya kumana na tũrĩa nĩme na wagarari wa watho wa bũrũri na mabũrũri mangĩ. Ithuĩ ta pharmacist tũgũtuĩka laughing stock, tũthekagĩrwo nĩ thĩ ng'ima tondũ ta tũrahingira maitho tũroga tũtironekana, na nĩ mũrakemea biũ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ mĩraa na mũgũka itigũcenjia, igũikara irĩ na cathinoni ĩyo ĩho, na koguo tondũ noyo ĩho rĩ, kaba ona tũngĩkirĩte tondũ ĩrarĩ watho-inĩ na tũregerwo watho-inĩ, kaba tũkirĩte angĩkorwo tũrenda gũthiĩ na mbere gũkĩendia gagakorwo tũkĩonekire, no tuga nĩ gũcenjia tũracenjia nĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ wathoni nginya harĩ practice ya pharmacy thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Oho nĩ mareganĩte na mũbango wa gũthondeka bodi njerũ ya kũramata sekta ya ũrigiti wa mahiũ ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũheo wĩra wa kũheanaga rũtha rwa gũthondeka ndawa na indo ingĩ cia ũrigiti wa mahiũ. Watho ũyũ ũngĩũka ũtuĩke nĩ ũkũrorwo kana ndawa ici nĩ cikũrorwo nĩ andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrora ndawa ici rĩ, andũ irio iria tũrarĩa na nginya mahiũ marĩa tũraiga mũciĩ nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe risks nyingĩ kũrĩ andũ a Kenya, na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera ndawa ici kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Mathiĩte na mbere na kũregana na ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũra maĩ marĩa mekĩragwo arwaru thibitarĩ-inĩ mabũrũri-inĩ ma India na Uganda, makiuga kũrĩ na iganda ithondekaga maĩ macio gũkũ bũrũri-inĩ na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.